Nĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa mũgwanja Jumamothi njega kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ mũroreri wa Kameme TV gũkũ nĩ gwa Kameme TV twĩkũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ no mbere ndaya tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Na kiriro kuhumba itura ria Irura mwena wa Eldoret thutha wa muikariri giti wa sako ya twarithia boda mwena ucio kuragwo na njira ya unyamu na mwiri wake guteo mugunda-ini wa mbembe. Family mwena wa Kasarani guikara nyumba-ini ya maratathi hindini ria miaka 4 na kuhithia ciana cio muciini wa ciana cia ndigwa ni ukiorio magumeire. When people with diabetes become infected with COVID-19, then they have a higher chance of experiencing serious complications. Arwaru aria mari na murimu wa shukari kurio mehoge kuona namba nene ya andu aria marakua kumana na corona ni aria mari na murimu uyu wa shukari. Macio magikire matemo tutanagithie na mbere njetekeria ngunengererie ndai itu ya muthenya wa umuthi gwata ndai muroreri wa Kameme TV gwata ndai ringi ndi muraihu ndi mweru no nganyiha ndahuthirwo nie ndiu ino ni ndai huthu muno makiria turagikunengereria muthenya wa umuthi ndi muraihu ndi mweru no nganyiha ndahuthirwo nie ndiu thie na mbere na gutwariria kurigo mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ndumiriri nguhi 2112 na kwa mwena wa Twitter tukirio kuo ni @Kameme TV Kenya tukoro twikimurika ndumiriri yaku kana macokio maku thie na mbere na kumatuma hata kirenganja tukumamurika twigithie na mbere na mohoro maitu nijetagwo nungari wa Kamau reke tuigire thiini wa mohoro maitu na kwa hinda riri kuri na hahoya ati njuki guku bururi-ini ciahota guthie na mbere kuhuka kumana na dawa iria ikoretwo ikihuthirwo thiini wa migunda itiganite guku bururi-ini. Mwandiki witu gitawa wa Njiko ni athirukite thiini wa migunda itiganite na gatuhariria riboti ino na njira ndikiru. Kenya ikoragwo na makiri ma mithemba ina ya njuki na ngumo yacio ikoragwo ni uki no ningi ni njitigire muno ni ugwati wa gutharikira na kuratha mundu ona mahiu. Muri okay. Athige guthina kou. Arauga ni ahurwo rimwe. Oro mwaka kuringana na muthuthuria wa njuki kuma Egerton University na muikariri giti wa arimi a njuki Kenya, arimi ni mathuaga uki wa muigana wa makiria ma ciringi bilioni 2.5 ungikorwo ukiendio thoko-ini ya guku bururi-ini. Bururi uratu uthondeka approximately 25,000 metric tons cia uki o mwaka. No riu bururi uyu naguo wacoka ugatumira 38,000 cia uki tons, that is. Koguo hena deficit ya uki uria turatumira. Koguo uki mwingi urauma na nja na muno kuma bururi wa Tanzania na ungi urauma Congo na ona nginya Uganda. Tiga uki ni uwi baita wa uciarithania wa irio itiganite kana pollination ni njuki Kenya na gitaru kia Africa ni ta maita 100 ria kigina kiria kiumanaga na wendia wa uki. Njuki ni hotaga kuoya mbegu cia miti cia kiume ikaruta mahua-ini igatwara ihua-ini riria ringi na igacoka ikaruta kindu gitagwo pollination. Mimera ta mbembe ni iteithagia guciarithanio ni ruhuho no mimera imwe no nginyagia njuki kana turugi tutiganite tuhunge ihua niguo ihote kuruta mbegu kana matunda niguo kugitira kuhuka kwayo. Mboga yakura no yatukaga ikambiriria kwora no ni tuhandaga seeds. Riu kira twagirwo ni kuyuria seeds icio ri cionekaga atia. Seeds cia itunguru cia ngwaci na cia karati na mboga cia mithemba mingi cionekaga ni undu wa njuki tondu njuki niyo ethaga mbegu iyo ya kiume ikaruta ihua-ini pati imwe ya ihua ria kiume igatwara pati ya gike o ihua-ini riu
Mĩmera ĩmwe ĩrĩa tũrũgi mũno ta njũkĩ ĩteithagĩrĩria gũciarithania nĩ mbamba, makomboki, coconut, groundnut na palm oil, na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩruta nuthu ya maguta marĩa mahũthĩkaga thĩ yothe, na mĩmera ĩngĩ nĩ matunda na mboga iria iheaga mwĩrĩ hinya wa kwĩgita na mĩrimũ. Ithuĩ tũkũnina mĩaka 4 andũ othe nao makoo makua. Twaga protein, twaga minerals na vegetables icio ingĩ, ona mwĩrĩ nĩ wendaga indo icio na ciaga, ona ithuĩ rĩu tũtigũkĩnyitwo nĩ malnutrition na kwaciakoo, na finally twaga immune system, ona ithuĩ twĩkue. Kĩeha nĩ atĩ ona njũkĩ ĩna bata mũnene ũũ, ũhũthĩri wa ndawa cia kũraga tũtambi nĩ thĩna mũnene ũrĩa wahota gũtũma ihuke, ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Nĩnyire gũkũ nĩ ũndũ wa ndawa ici itũmagwo chemicals, rĩngĩ igĩthiĩ ikahũrwo rĩrĩa kwĩna mahũa, njũkĩ ciathiĩ kũnyua ikanyihia population yacio. Makueni area tarĩ kũrĩa kũrahandwo mbamba, kũndũ kũu nĩ gũtũmĩkaga ndawa nyingĩ, na ndawa nyingĩ ciacio nĩ ikoragwo ikĩũraga njũkĩ. Rĩu kũndũ ta kũu nĩ ũndũ wa njũkĩ kũragwo kwa ũingĩ, ũkona tũcũkĩ nĩ twanyiha mũno, tũgathiĩ tũnyihĩte, finally ũkona njũkĩ nginya nĩ ciakua ciothe. Ataaramu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũthuthuria na kinyi ndawa iria iraingĩra na gũtũmĩrwo nĩ mũrĩmi bũrũri-inĩ nĩguo kũgitĩra tũrũgi ta njũkĩ. Nĩ tũĩ kwĩna ndawa imwe rĩngĩ ikoragwo igĩthondekwo mabũrũri mangĩ ikarehwo gũkũ, no kũrĩ ndawa icio irathondekerwo kwĩ watho wa kuga andũ matigatũmĩre ndawa ta icio, no rĩu gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ chemicals nyingĩ, kĩrĩa tũngĩũria bũrũri-inĩ ũthondeke policy njega ya kuona atĩ ndawa iria iratũmĩka mũno na nĩ iroraga njũkĩ cigirio gũtũmĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa irio rwa kĩmabũrũri FAO, ũnyihu wa njũkĩ nĩ ũtũmĩri wa ndawa nĩ ũtũmĩte arĩmi a matunda mabũrũri-inĩ ta Australia, New Zealand na North America marehage ene njũkĩ maige mĩatũ yao mĩgũnda-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria ũciarithania, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra kuongerereka kwa maciaro mao. Kũmenyerera njũkĩ mũno, tuone atĩ nĩ twahanda mĩtĩ njũkĩ ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ njũkĩ, tuone atĩ njũkĩ rĩrĩa irahũngairwo tũtikahũre mĩtĩ ĩyo ndawa, na tũtikahũrage ndawa rĩrĩa mĩtĩ ĩna mahũa, tũgeterera mahũa mambe mome nĩgetha tũhũre ndawa thĩinĩ wa mĩtĩ ĩyo. Kuona mĩthiĩre ya andũ na ndege na ngari nĩ ĩkunderete, iganda iria irutaga ndogo na kũrekereria ndawa rĩera-inĩ ikahingwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, ataaramu amwe nĩ moigĩte ũũ nĩ mwĩhoko wa tũrũgi kuongerereka. Ngirigaca onakorwo kwĩna COVID nĩ ũrathiĩ na mbere. Arĩmi no maratũmĩra ndawa icio, koguo still njũkĩ ndĩ handũ hega mũno tondũ chemicals icio no iratũmĩka na no irahota, ndawa icio no iroka ona kũrĩ na COVID, koguo hau bado harĩ ona thĩna. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengiũ mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo njega ĩgiĩ njũkĩ, na ngũririkania atĩ mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ta maya tũkorwo twĩkũharĩrio gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ kĩgiĩ ũrĩmi wa njũkĩ, na ũkorwo ĩtũhithũria bata wa thumu wa njũkĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathwo nĩ njũkĩ harĩ thumu ũtigaraga, nĩ akorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ kũgetha thumu ũcio na ũrĩa ũkoragwo ĩkĩhũthĩka kũndũ gũtiganĩte. Gwakinyĩtĩrĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũgĩkorwo tũgũtambũrũkĩria riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. Na reke tũtambũrũke nginyagia mwena wa Uasin Gishu, na mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ thararire ũmũthĩ thĩinĩ wa taũni Eldoret thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya atwarithia bodaboda mwena ũcio kũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga. Kũrerĩkana mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wonekanire ũtetwo mũgũnda-inĩ wa mbembe ta ũrĩa riboti ĩno ĩratũtarĩria. Kĩroko kĩa ũmũthĩ aikari a irura mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marokire gũtongwo nĩ riboti cia kĩmako cia gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya atwarithia bodaboda kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mtu amekota shingo na hakuna kitu imeibiwa. Pikipiki imepatikana ikiwa intact, pesa ikiwa intact,
So this is just not an ordinary crime. Aliyetekeleza hiki kitendo kwa kutumia kwa panga hakika najua italipwa. Na nataka kusema kwamba hii ni ishara tosha kwamba wale ambao ni watetezi wa wale wanyonge hakika wanapotoa sauti huenda wanafanya nini? Wanamalizwa hivi. Na thutha wa gukinyirwo ni ndeto ino na nginyagia kuonio haria mwiri wa mundurume uyu gutetwo kimako kiao gitingihithekire. Na riera ria mwena ucio rihurwo ni mbu na kiriro kinene. This one was being silenced because of something. Mutumia wake akiega gwetekia ati muthuri we ndariho na haha akihinyiririo kurugama na kwirorera ari haraya guku akiuga ndoe kuria kurora kuona muthuri we niwe ukoretwo akirorwo iguru nyumba-ini yao. Akaniambia ndio mume wa mama anakuja saa 2:30 inanipata. That was the last time niliongea na Ibrahim. Nimempigia the whole night. Nimepiga simu, nimeandika messages. Sijapata. Andu a mathaine mathegere ciotuku na maraire na guoya wate kwa hoteka arari ugwatini guoya wa ugikirwo wira kiroko kia umuthi. Asubuhi saa 2 hivi kielekea saa 3 dadake akakuja, the last born anaitwa Aquino. Kaniambia tuko na neno nataka kuambia, sijui utachukuliaje. Nikamwambia nini mbaya? Tumepata Ibrahim kwa mahindi ameuliwa. Na hiyo ndo najua kutokea hapa, kuna zaidi hapo. Kuhithorio kwa mwere wa Ibrahim Murgor mugonda-ini wa mbembe ni gutumurire mururungano muhiu thini wa tauni Eldoret tondu uria uthararie mihango ya oro muthenya kwa ihinda. CID in Uasin Gishu ifanyiwe overhaul. Correct. CID in Uasin Gishu ifanyiwe overhaul. Watu wameletwa hapa kisiasa. Most of the CID officers here are here for political reasons. Gari ya borithi nere gukuete mwere wa mutigaire ikiaga gwa kugera thutha wa muingi ukuhirwo ni matoko ya kuhinga barabara. Kuringana na atongoria mwena ucio uthuthuria baranginyo ni ukwambikwo niguo kuhitana na aria matabanirie giko giki kia unyamu. It's indeed a sad day, very sad day, that I appeal to Inspector General of Police to move with speed and arrest the culprits. This human soul was killed by people that I want to bring to book and be jailed forever. Ithe wa mutigaire ari umwe wa rangeria president wa keri wa bururi Daniel Moi na kamanda wa GSU na onake orageirwo guku Nairobi na njira ya unyamu. Tukiuma Eldoret thini wa kaunti ya Uasin Gishu tukorwo tugithomura oro hanini tu murereri wa Kameme TV tugicoka kuri na maundu maingi muno makiria tuguthagathagiire ndukae guthie haraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. The wait is finally over! The leaders want to run away with it! Those at the bottom will fight to survive! It's as good as it gets! And there is no feeling like that feeling! Live sport is back on GoTV. Take it all in. Get GoTV and subscribe for the ultimate live sport on Super Sport on GoTV. GoTV. Live it, love it. Nigetha tugutungatire wega makiria, Maridadi Motors riu nituthameire mucii mweru. Tuhingurite wabici njeru cia wanga na twina showroom ya kiriu. Turi o haria Kiambu Road,
no riu tung'ethanĩire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka guku no gure ngari mbeca baribari uinuke nayo, kana o import kuma Japan, kana o invest na ithuĩ tukũrĩhage faida o mũico wa mweri kana thutha wa mĩeri 3. Ndugeterere rĩngĩ, uka showroom itũ njerũ Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors, move your status. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokereria mwiroreri wa Kameme TV reke tuhiuke kuri ogwo nigetha nguririkanie ndai itu ya muthenya wa umuthi na ni weno gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV. Ndai itu ni huthu muno makiria ni weno ndi muraihu ndi mweru no nganyiha ndahuthirwo ni kigiki. Paris Nyaga aikiuga anja ni mushuma. DJ Tenta Kenya aikiuga ni mushuma kana thafuni. Na tuguthi na mbere ikimurika macokio makuo tugithiaga na mbere no kwa ihinda riri reke tutamburuke nginyagia mwena wa Kasarani. Na family mwena ucio ni kaire andu a wendi mwega mamateithiririe kuna kwa ihinda ria miaka 9 makoretwo magikara kithaku-ini kia maratathi. Ni moretie thirikari etekere kumateithiriria kuona kwa ihinda riri mahithetie ciana cio nyumba-ini kana micii-ini ya ciana cia ndigwa. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Ni barabara-ini nene ya Thika no ri mihang'o-ini ya kundongeciria kuri na kundu mahuti-ini andu metaga mucii. Icera ritu mwena uyu tukanyitwo ugeni ni family ya Peter Wekesa wa ukuru wa miaka 34 na mutumia wake wa ukuru wa miaka 22 aria maikaranitie kihiko-ini kwa ihinda ria miaka 10 na haha niho metaga mucii nyumba iria magayanitie na maratathi na neti cia gwetherera. Haha ri haria makomaga, riri nario ni riko na oho kuri na haria meteithagiria. Undu wa kumakania ni ati matuire haha na mitangiko kwa ihinda ritanyihire miaka 3 thutha wao kuhamurithio mwena wa Korogoco mwaka-ini wa 2016 na thutha wa guthi gwetha wikaro kundu kungi makihamurithio o ringi gukirikana kwari gwa thirikari na muthia nyingi makiona kungi kuria riu maikaraga kuma mwaka-ini wa 2018. Kama mwenye nyumba akatuambia anataka kuuza, tukakuja tukakuja huko Thika Road ile side nyingine ya huko, tukaishi huko. Jeshi wakakuja wakatuambia hiyo shamba ni ya serikali, sisi tutafute mahali pengine. Ndio tukaruka sasa tusaidie. Imwe ya mitangiko iria matuire mageragira riria riothe matuire haha ni gukorwo ati kugiura matigagwo matari na wiki o tiga kurara marungi kumana na mai kwaraha kuria nyingi hindi ya riua mathinagio ni nyamu cia githaka. Mnapika kitu ya kwanza, moto inazima, alafu tena tulali. Sasa inabidi tukae ama tusimame. Naye wakati wa jua saa zingine nyoka zinatoka huko zinakuwa mingi juu ya kukosa maji. Kuringana na Maria Wekesa, riria thina wa marituhire makiria matigirwo matari na wiki o tiga gwetha mundu wa wendi mwega ungimarerera ciana ciao cio ukuru wa miaka 6 na ungi wa miaka 4 na kwa munyaka mwega makiona mundu wa wendi mwega uria wa matwarire ciana mucini wa ciana cia ndigwa. Kabidi juleve imekuwa ngumu na sisi ni watu tumezoea maisha ya nje. Hakuna haja tunyesheshiwe na watoto wetu wapi. Tunyesheshiwe na watoto, wacha tuokoe tu. Samaria mwema akasema hivi, leteni watoto mimi ndawalelea kabla nyinyi mtafute maisha mzuri. Lakini nyinyi mkujangi mnaangalia watu hii wenye wanaendelea. Ni mathiete na mbere na kugati ni mageragia kwimathira uboco ona gutuika ni undu ukoragwa na moritu kuria mwigite mawira maria marutaga monekanaga kwa munyaka mwega. Mwigite matuirio ni mahoya na kumaniriria amu oere gutire mundu ri na andu ao na uguo matioi mundu mangitengerera ungimateithiriria. Mimi huwa navumilia na huyu but ukiomba Mungu
anatusikia. Mimi napenda huyu but sikuwa na mzazi wa kukimbilia, lakini Mungu wakati niliomba Mungu akaniletea huyu. Wakati akaniletea huyu ikabidi tuvumilie tu na life benye iko na kupeana hope, alafu na kuomba Mungu. Kurigana na Peter Wekesa maheto idari ya kiumia kimwe makoro meherete haha haria maraikara ni ruhonge rwa kuramata barabara Kenya kwa kumana na COVID-19